Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio maabitha rũhonge-inĩ rwa DCI nĩmekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũhũra mũriũngo wa gwetha tũburi makĩria tũrĩa tũngĩkorwo tũthikĩtwo. Amwe a etĩkia na arũmĩrĩri a mũhunjia Paul Makenza wa kanitha wa Good News International. Tũburi 19 nĩtuo gũkinyĩria rĩu maabitha aya marĩkĩtie kũhithũkia, na ĩno ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere na kwambatĩra o ũrĩa maabitha marathiĩ na mbere na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno andũ atatũ mauma hinyĩrĩrĩku kumana na ng'aragu, arĩa nĩ atumia erĩ na mũirĩtu wa mĩaka 14 nĩmahonoketio na kũhanyũkio thibitarĩ, o rĩrĩ kũrekũĩrwo kũrĩ na etĩkia marĩkĩtie gwĩthara na kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩhang'o ya gũthikũria tũburi tũtũ ĩrĩambĩrĩria wona mũigana wa tũburi tũrĩa tũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wamenyeka, abitha rũhonge-inĩ rwa ciana mwena ũyũ akiuga kũrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ciana nyingĩ ithikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Bamĩrĩ iria ciĩkinyĩtie mwena ũyũ maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ andũ ao arĩa makoretwo magĩetha nĩmekuonekana marĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.